Ene ni ndirona wega kani maitho makwa marahenia. Kamau ni wacoka gwakwa. Gai baba inone ndiyo gunyukite. Kamau na ni ndiretikia ati niwe. Ni guku gai wagitigire waturuma ugitwira ati ni tugoka gugucaria. Ni urakiona nginya ngari ni ndiratwara. Woi Kamau kai maisa ni magarurukaga andu ii. Ni ukidigana ciana una ni wenda kumenya ciana ici ciri yake ni wenda kumenya irio iria ciriaga kana mai maria manyuaga kana ngu iri ni iri kumehumbaga ni ukidiga ndina ndaiha wanja ni no agicoka ukiiguaga wi vulnerable muno we beyond recognition ona nginya mundu ndangimenya niwe Kamau uyu nwari kana utigire waruma mami wamurumire ukimwira gukona ndukana coka ona mwire tundu ngenda kumurora ati nginya wiga nginya mwana waja nginya ti mwana waku riu ni wagicoka wagicoka riria maica makigarurukire tuikaraga cloud 9 na tutiendaga kumenya ithuĩ riu ri wena mathina maku ri kuona mo ni tondu ni no ndiraikara wega ni ndihumba wega ni ndiranywa ni ndiraria I am unstoppable I'm untouchable riu ri ni ndu andigire ugithi kuhikia gacungwa kau gaku ndi na mbere nake ni ndiragubatara uguo ni ukwenda guka kuona ciana ni tuthie igoti ndukiconoka hau kakitire ati ni ndainuka cindue njehereria ndigiko haha.